Amũkĩra ngeithi mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ arĩguo mũthenya wa mũthia wa mweri wa kanana mwaka ũyũ wa 2028. Rũciũ twĩ mweri wa kenda. Mahinda mangĩ mega tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro tumenye marĩa matinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Reke twambe tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. We are not going to spend public money to pay corrupt people. President William Ruto kũũria maabitha a thirikari arĩa mararegana na mũbango wa kũgũra indo na kũheana kandarathi cia thirikari kũhĩtũkĩra mũtambo wa e-procurement matige wĩra, akiuga thirikari ndĩracoka na thutha. Hakuna kitu inaendelea Kenya, ni wizi tu. Kila kitu ni wizi. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua kũũria thirikari ĩnine wagagu ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Mandera thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na mbũtũ cia Jubaland ihũrĩte kambĩ mwena ũcio na kwĩgwatĩra thukuru ũmwe. Mũndũ ũmwe gũkua na angĩ anana kũgurara na nyũmba cigana ũna kũmundio mwaki mwena wa Tipis Mount Narok Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa ngahĩha gũtuthũka gatagatĩ ka ndũrĩrĩ igĩrĩ ũmũthĩ makĩhinga na gwakia mĩaki barabara-inĩ ya Naikuru gũthiĩ Narok. Na gĩkundi kĩa athuri na atumia akũrũ kuma Njũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga gũcokia riri wa nyĩmbo cia muomboko iria marathiĩ kũina magongona-inĩ matiganĩte na makambĩrĩria gũthomithia mbeũ njĩthĩ cama wa ũndũire witũ. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri ngakũnyita ũgeni tũmenye marĩa matinda makĩhanĩka. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere na mũbango wayo wa kwambĩrĩria kũhũthĩra mũtambo wa kĩrĩu wa ũheani na ũramati wa kandarathi cia thirikari wa Electronic Government Procurement EGP, ona thengia wa ũregani mũnene ũrĩa mũtambo ũyũ ũtũngĩtio makĩria nĩ maabitha nene thirikari-inĩ. Ruto augĩte no nginyagia honge ciothe cia thirikari ikorwo ithamĩire mũtambo-inĩ ũyũ gũgĩkinyanĩria kiumia gĩũkĩte, rĩu akĩũria maabitha arĩa mataiganĩire naguo matige wĩra. Mwandĩki witũ Mwaura Wagunya nĩwe ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto na atongoria angĩ thirikari-inĩ manyitanĩire na etĩkia kanitha-inĩ wa St Peters ACK Cathedral kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa mahũthĩrire mweke ũyũ kũhinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari harĩ kũhũrana na ciĩko cia ngukumio ya kĩgĩna kĩa mũingĩ thirikari-inĩ. Akiuga gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ o gĩothe gĩkũmũrũgamia harĩ gũtigĩrĩra nĩ agitĩra kĩgĩna kĩa mũingĩ kumana na tũrĩa nĩme arĩa maungumagia. Na vita ya ufisadi hakuna mahali itasimama. Kama ni kwa bunge, kama ni judiciary, kama ni executive, kama ni makaunti, kama ni maofisi zetu za mawizara, we are going to make sure that every penny that has been given by the people of Kenya must be spent as is required and must be spent for the purposes for which that money was meant. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ President nĩ ahinyĩrĩirie atĩ mũbango wa thirikari wa kũgathĩka mũtambo wa kĩrĩu wa ũheani na ũramati wa kandarathi cia thirikari wa AGP no ũgũthiĩ na mbere ona thengia wa ũregani mũnene ũrĩa ũkoretwo ũtũngĩtio mũbango ũyũ. And we are going to implement e-procurement. There is no going back. Any official who is not ready to work with us in e-procurement, they can as well leave. Waondoke kwa serikali, waende watafute kazi ingine. Kũringana na President, maabitha a thirikari ya honge cia ũheani wa kandarathi na ũtari wa mathabu nĩ amwe a arĩa makoretwo makĩhũrana na mũbango ũyũ kuona wakinyanĩrio matirĩhotaga kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ ũrĩa mamenyerire mũbango-inĩ ũyũ, no akehĩta no nginya ũkorwo ũkinyanĩirio gũgĩkinyĩria mũthia wa kiumia gĩũkĩte. Mimi najua kuna resistance. Procurement officers, accounting officers hawataki hiyo maneno kwa sababu wanataka kuendelea na ukora ya zamani. Alafu ndio wanaandika headline, oh, sijui Mbadi, sijui 5 billion, sijui nini. Nyinyi na ukora yenu na maheadline yenu na ufisadi yenu hamuwezi kutuzuia kuhakikisha ya kwamba pesa ya serikali inatumika inavyopaswa. EGP is the way to cut on wastages in government. My plea to the accounting officers, don't listen to your procurement officers because they don't want to let go where they have been stealing public funds. Make sure that you move around and ask your procurement officer to work with the National Treasury to implement this system. This system is going to save us a lot. My team at the National Treasury did not have a weekend. They are making sure that by next week, all state departments, all county governments are ready to do procurement through e-procurement platform. Minista wa kĩgĩna John Mbadi agĩtetera mũbango ũyũ augĩte wagũrirwo mĩaka 3 mĩhĩtũku gwa thogora wa ciringi mirioni 370, mũgarũ na ũrĩa akuruhanĩtio atĩ aũgũrĩte mabirioni ma mbeca gũkũ akĩrĩire mbunge ya bũrũri nĩ kũregana na mũtambo ũyũ ona thengia wa gũkorwo nĩo maũhĩtũkirie mwaka-inĩ wa 2022 mbunge-inĩ. I did not procure that system. If you thought it was procured yesterday, you are behind news. It was procured in 2022. I was a member of parliament for Suba South, for heaven's sake. All that time, it has just been kept there. What I've done is to make it work. And it is in line with the National Assembly's approval in 2020. Through regulations where they said we should go e-procurement. Members of parliament conditioned the executive to go e-procurement. Mũtongoria wa bũrũri aringithanĩtie mũbango ũyũ na ũrĩa ũgathĩkĩtwo wa rũhonge rwa kũheana motungata ma ũrigitani wa SHA, akiuga nĩguo mahotithĩtie gũkũrana mathibitarĩ na andũ arĩa matũire maungumagia kĩgĩna kĩa mũingĩ kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ, na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ makahota kungumia kĩgĩna kĩa mũingĩ na mage kũnyitĩkana. Why do we have 30 billion shillings deni ya NHIF leo? Na tukisema wacha tufanye verification ya hiyo debt ya 30 billion, mahospitali wanaenda kotini wanasema they don't want verification kwa sababu wanajua ndani pale iko wizi, and we are not going to pay until we verify, because we are not going to spend public money to pay corrupt people. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Kũngĩ nakuo, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua nĩorĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ kũnina wagagu ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Mandera thutha wa kwĩrĩkana mbũtũ cia mbirarũ kuma gĩcigĩrĩra kĩa Jubaland bũrũri-inĩ wa Somalia iria ihũrĩte kambĩ mwena ũcio nĩcirĩkĩtie kwĩgwatĩra thukuru ũmwe mwena ũcio. Ihinda-inĩ o rĩu Rigathĩ nĩokĩrĩire President William Ruto ũrĩa augĩte nĩwe ũrahurutĩra mwaki wa ungumania gũkũ bũrũri-inĩ kuma thingira-inĩ wa iregi naruo ũtambĩte nginyagia honge inĩ ciothe cia thirikari. Mwaura wa Ndung'u na riboti ĩno. Nĩ kanitha-inĩ wa PCA Ongata Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua agĩthiĩ na mbere na gũcemania na Akenya ikĩro-inĩ itiganĩte kũrĩa athiĩte na mbere na kũmũrĩka thirikari ona kũmĩruta mahĩtia. Narĩo thikũ ĩmwe kuma gavana wa Mandera Mohamed Khalif ahithũria mbũtũ cia Jubaland mũhuro wa Somalia nĩciĩgwatĩire kambĩ ĩmwe Mandera o nginyagia kũhingwo kwa imwe cia cukuru kumana na wagagu. Gachagua nĩokĩrire thirikari na makĩria mũtongoria wa mbirarũ bũrũri-inĩ akiuga matumĩire ũgwati. We are asking the Commander-in-Chief of the Kenya Defence Forces to immediately order an operation to flush out foreign troops out of our land. This is our country. We have a responsibility to protect our territorial integrity, and it cannot be that forces from Somalia can come into Kenya and occupy our land. Mĩario ya Gachagua nĩ ĩkĩrĩtwo ũritũ nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũgitĩri wa mĩhaka-inĩ na mũtongoria wa DAP Eugene Wamalwa agĩũkĩrĩra minista wa ihinda rĩrĩ Soipan Tuya nĩ kwaga kũnina wagagu ũyũ kũrĩ aikari a Mandera ona Kenya. It is a violation of our sovereignty. It's a violation of our territorial integrity, and this must not be allowed. I'm very, very surprised that up to now the CS in charge of defense, who comes from Narok here, has not said anything. We've not had any statement from KDF. Are they allowing Jubaland forces to operate within Kenyan territory with the authority of KDF, with the authority of the commander-in-chief? Wamalwa oho nĩendekithĩtie kweherio kwa mbũtũ cia Kenya bũrũri-inĩ wa Haiti, akiuga birigiconi ĩno ndĩrĩ na umithio rĩrĩa ũgitĩri bũrũri-inĩ ũtarĩ mũgacĩrithie na makĩria mĩhaka-inĩ. Na rĩrĩ mbara ya kũrũa na ungumania honge-inĩ cia thirikari yonekete kũhũrwo ngia njerũ, President Ruto akĩanĩrĩra mbunge nĩ gĩtumĩro kĩa ũhorania wa mbeca. Rigathi nĩokereire mĩario ya President akiuga thingira wa iregi nĩguo kwĩhĩre makĩria. Pale State House sasa ndio pahali ya corruption and bribery. 5000 people from Kiambu wamefika pale, kila mtu 10,000 wamehongwa, ndio ati wafanye nini? Ati watenge Kiambu waitoe kwa mlima Kenya. Wamechukua pesa, wameenda nyumbani, wanaiba one term. Meru wamefika, kila mtu 10,000 ati watoe Meru waipeleke Marsabit na Isiolo. So pale Ikulu has become the center of corruption. Gachagua arauga mbeca nĩcio ikoretwo ikĩhũthĩka gũtindĩkĩria mawatho mataranyitwo mbaru nĩ Mũkenya mbunge-inĩ, akiuga mbunge nĩ nyite mĩgwate. Na nilisema kila mtu achukue, na hiyo pesa ya siasa haina deni na haina receipt, haina. But itakuwa makosa sana kuchukua pesa ya hongo na ufanye vile unaambiwa ufanye. Kuchukua pesa ya hongo na kukataa kufanya vile umeambiwa ufanye si dhambi. Dhambi ni kuchukua na kufa. Tumekubaliana? Ihinda-inĩ o rĩu Rigathi nĩaugĩte kũrĩ na wongerereku wa ciĩko cia kwĩgwatĩrwo kwa mĩgũnda mwena ũyũ na makĩria mũgũnda wa kanitha ũyũ wa PCEA Ongata Rongai, rĩu akiuga mũng'ethanĩro ndũngĩtĩkĩra ona kana gũtumĩria ndeto ĩno. Tunaenda uchaguzi 2027, there will be a new government. Kama hii shamba serikali itachukua na nguvu, hiyo shamba tukiingia tutailegesha kwa kanisa ya PCEA. Na wewe kama umenunua hizo manyumba utapoteza pesa yako. Hiyo manyumba yote tutapatia PCEA, ndio watakuwa wakichukua rent na kutumia kwa cess. Andũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kũngĩ nakuo, County Commissioner wa kaunti ya Naikuru Royford Kibara nĩ anĩrĩire kũgathĩkwo kwa mũkana wa kafyu matũũra-inĩ ma Tipis na Mau Narok kũrũmĩrĩra ngaya cia kĩndũrĩrĩ iria ciambĩrĩirie gatano ga kiumia gĩkĩ na gũtiga mũndũ ũmwe akuĩte na angĩ makĩhonia nguraro. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Naikuru Wanjeru wa Kariuki aratarĩria, mũkana ũyũ ũrĩambagĩrĩria kuma thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 11 cia kĩroko kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Kũrokire wagagu na hahũ nene matũũra-inĩ ma Tipis na mũico wa rami mũhaka-inĩ wa Naikuru na Naroko thutha wa ndũrĩrĩ igĩrĩ mwena ũyũ gũkorwo igĩũkanĩrĩra kwa ihinda rĩa thikũ 2 hĩtũku, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nyũmba ĩmwe kũmundio mwaki kambĩ-inĩ ya Tipis. Wagagu ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie rũrĩrĩ rũmwe rũrĩa rũikaraga mwena ũyũ wa Tipis kwambĩrĩria gũthama magĩtigĩra maya gũtharĩkĩrwo ũtukũ. Watu wenye wanakuja kusosea nini vita hapa ni watu kutoka kwingine. Jana kuna watu wenye wamekuja na mapanga, sio watu wa Tipis na sio watu wa Msholami. Hatujui wametoka wapi. Ona kũrĩ ũguo, aikari mwena ũyũ makiuga kĩhumo kĩa ndũgamano ĩno nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa yahanĩkire mũthĩ wa gatano kũrĩa aikari marũrũnganaga nĩ wagi wa thitima kwa ihinda rĩa mĩeri 2. Kĩrĩa gĩatũmire mbara yumĩre rĩ nĩ Maathai, nĩ Mũmaathai ũrarutĩire Agĩkũyũ njora haha Tibithi, na Agĩkũyũ maraiguithanĩtie mahinge bara Kenya Power yũke nĩguo ĩkĩre thitima. Rĩu aikari nĩ morĩtie honge cia ũgitĩri gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacoka kuona makoretwo magĩikarania na thayũ kwa ihinda iraya hatarĩ njakanĩrĩro. Saa hii watu wengi wanaangamika sana, hawana chakula, hawana makao. Sasa tunaomba amani kuanzia huko juu. Joseph Muhia niwe ithe wa David Muiruri na uria warathirwo utuku wa Jumaa na agikua thutha wa ndũgamano ĩno gũtuthũka na gũtiga andũ angĩ 7 marĩ na nguraro cia gũtemangwo na mabanga na maigwi. Wakati alipigwa risasi alikuwa ametokea huko nyumbani akitoka kukula akielekea mahali analalanga, akapigiwa risasi hapa ikatokea huku nyuma. Haya, wakati ilipotokea mimi wakakuja kuniita kitu saa 7, tukakuja tukakaa hapa na watu. Wakati kulipopambasuka nikaambia alipelekwa kule Egerton. Nikaenda huko nikamkuta vile alipopigwa risasi, ubongo ikimwagika huku nyuma. County Commissioner wa Naikuru Royford Kibara augĩte rĩu matũra ma Tipis na Mau Narok nĩ magathĩkĩirwo mũkana wa kafyu kwambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 11 cia kĩroko kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe. Saa 1 ni sawa. Ule atachelewa kwa shamba si alale huko, aamukie kesho yake, si yako kazi. Mwena-inĩ wake County Commissioner wa Narok nĩwe Kipkech Lotiatia nĩahinyĩrĩirie bata wa thayũ kuona nĩ kũrĩ na ndũrĩrĩ nyingĩ iria cikaraga mũhaka-inĩ ũyũ. Kwa hivyo wale wako katikati yetu ambao wako na hiyo nia, kwa sababu wametoka sio kule sasa kule pembeni pembeni, wamepata nini fursa ya kufanya nini, kutekeleza maovu yao. Tunaelewana? Na watu kama hao ndo tunasema tusikubali, tusipe hawa fursa hata kidogo. Emmanuel Epuru kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru akiuga ũnyitanĩri na kaunti ya Narok nĩmegũtigĩrĩra atĩ thayũ nĩwacokerera, noho akĩhe mũkana arĩa othe mekuna watho wa mathaa kana gũkua matharaita ma mbara. Mashamba hii mipaka iliwekwa tu, iliwekwa wakati ya wazungu, sio sisi tuliweka, tulizaliwa tukazipata. Kwa hivyo wewe uko na haki, unaweza ukaishi Narok ama uishi Nakuru, muradi kuwe na amani na usalama. Na nĩguo gũtigĩrĩra thayũ nĩ wacoka, maabitha a ũgitĩri nĩ matũmĩtwo mwena ũcio nĩguo kũng'ethanĩra na arĩa marĩ na itanya ya gũtharĩkĩra andũ. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma mwena wa Tipis mũhaka-inĩ wa Naikuru na Narok, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Tũkwĩhoka thayũ nĩ ũgũcokereria mwena ũcio nĩguo andũ mahote gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Rũgano rũrũ rwa kuma kaunti-inĩ ya Naikuru rũtũnengererie mweke wa gũthũmũra o hanini tu, koguo ndũgathiore mũtambo, ndĩracoka.